Kiambu mwena wa Ndumberi. Yes. Gũkũ ndũkĩrĩ welcome mũno. Ndĩraigua ndihĩte Gũkũ ti Nairobi. Gũkũ twĩ Nairobi ndigĩtigĩra. Actually ona Kiambu na Nairobi rĩ Nĩgĩ tũhetũkĩrĩtie Kiambu. Ũriganĩirwo kĩndũ kĩmwe. Andũ marutaga wĩra Nairobi magoka gũkoma Kiambu. Ithuĩ tũmaheaga oraro. Nairobi no imathĩro. Nairobi no imathĩro. Nice one. Nĩkĩo kwerirwo gũkũ Nairobi rĩ gũtiendaga mũndũ ũroka gũcumba. Wacumba gũcoka gĩcagi. Nice one. Rĩu kũria mũndũ ũgwĩtwo Gishman nĩ ũrĩkũ ũremete jeshi kwanyu? Tondũ kũrĩ andũ makiuga matirĩ na mawĩra. Kwanyu nĩ ũrĩkũ ũremete jeshi? Reke njuge mawĩra mekuo. Mawĩra mekuo nĩ andũ mararega kũruta wĩra. Andũ nĩ magũtarire. Tarĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kanyũki. Wĩna ciringi 100 rĩaku ĩ. Yes. Ũngĩthiĩ ũgũre tũthwiti wambie kũrũria gũkũ ĩ. Ũcio ti wĩra. Ũcio nĩ wĩra. Ũcio nĩ wĩra. Ũgũre thwiti cigana ona ta baida ya 50 kana kĩ. Ũcoke ũgũre ingĩ cigana. Ũgũre baida ya 50. Ithuĩ tũgũcoka ũgũre ingĩ cia 200. Ũthiĩ rĩu wongereire baida yaku. Ũmũthĩ wendia 10, ũcio ũkongerera 3. Ona arĩa mena ma supermarket. Yes. Korwo no ũthikĩrĩrie rũgano rwao. Mũndũ nĩendaga by the way mũndũ ũkũ-inspire-ga. Yes. Nĩwendaga ũkamba ũgathiĩ ũkamũria harĩa umĩte. Ningĩ ndũgagĩthiĩ kwĩgerekania nake. Wĩkore nĩ ũgũire ona mũno makĩria. Tondũ ũgũkora nake anjĩtie gakinya arĩ o kũrĩa thĩ biũ. Nginya nĩgetha akinya hau arĩ. He makinya marĩa makinyaga na gũtirĩ ikinya ũngĩrũgĩrĩra ona rĩrĩkũ. Very true. Very true. Asante sana. Inyuĩ jeshi mũragĩtwĩrorera mũgĩkorwo mũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Gishman. Gũtirĩ ũtangĩruta. Mawĩra nĩ maingĩ. Niĩ gũtirĩ wĩra itangĩruta tondũ ona ingĩtua gũkũ gũkwĩra mawĩra marĩa ndutĩte thaa ici. Nĩ maingĩ. Andũ no mandore ũguo thaa ici macoke maringithanie na mĩaka yakwa mecirie ndĩkauga ka mĩaka 70. Nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ndutĩte. Very true. Nice one. Jeshi ya gũkũ Njũng'wa Diaspora Media Max gũkũ Kanyũngũma ngamwĩra ingĩra mĩtambo-inĩ itũ wa mbere nĩ kũraigua comment na gũshare. Weka ũguo maũndũ mothe magĩkorwo me very good and very nice. Ndũkariganĩrwo gũfollow na kũlike. Wanyita igetha maũndũ magĩkorwo me very good and very nice. Mũthenya ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gishman Mũngai. Kada kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ndumberi nĩkuo Kiambu County. Nĩwe tũinĩtire rwĩmbo atĩrĩrĩ. Ndigithio rimũ. Ndiramenya nũ wakũhĩtĩirie nginya ũgĩkinya kũmwandĩkĩra rwĩmbo. Ũcio nĩ mũndũ wakũhatĩte mũno. Yani agagũturithia. Ũcio nĩ mũndũ wahanĩte ta hagũkuĩte nginya wana. Ũngĩgakinya kũmwĩra ũguo. Actually reke nyambe njuge ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndigithio rimũ. Yes. Ti mũndũ ũmwe nderaga. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ. Tondũ o gĩbungo he andũ arĩa rũkĩrahutia. Na rĩu rĩ ũngĩigua gĩbungo kĩa mbere rĩ kũringana na andũ ũrĩa mamenyerete ũguo social media na andũ nĩ ũkandĩka kaũndũ andũ magoka magakwĩra Gishman ndũrĩ mũtwe mwega. Rĩu wangĩona tũmaũndũ ta tũu rĩu hau nĩho gĩbungo kĩa mbere gĩokire. So in short rwĩmbo rwakwa inspire-irwo nĩ andũ. Nĩ andũ. Koguo kaũndũ karĩa makwĩraga ũgĩgatua chorus. Rĩu maũndũ marĩa manjĩraga ngĩmoya mothe ngĩmatua meki merũĩ. Now I come to the point to know the inspiry of your song. Exactly. Na rĩrĩ macokagĩria ngatho tondũ ona hena rũngĩ mahete rĩrũgũka ica ikuhĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwana rĩ nĩ wakoragwo na kĩmaidio atĩ no wine? Actually reke njuge yarĩho. Tondũ niĩ ona ndĩ cukuru rĩ. Actually niĩ performance yakwa ya thukuru yarĩ thĩ mũno. Tondũ maita maingĩ marĩa ngĩangorire kĩrathi. Yes. Kinya arimũ nĩ mamenyerete mara makangora ndĩgomeire deski. We wathiĩ roka. We wathiĩ njũngo. Ũgakora yes ndirĩ toro nĩ hingĩte maitho no ũrakora nĩ kũina ndĩraina. Niĩ ndauga atĩ ta ithuĩ rĩu rũikaraga njũngo gacenjia position ya toro. Na hĩndĩ ĩyo na ngĩina rĩ ngĩina ndĩ rwĩmbo rwa gĩthweri kana nĩ Gĩkũyũ na mũno mũno mũgithi. Mũgithi nĩ wendete? Ndũrĩ waina one man guitar? One man guitar acio nĩ nyinaga tondũ ona ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rũhũrĩtwo one man guitar. Nĩ njiguĩte rwĩmbo rũu nĩ guitar. Haya rĩu kũrĩa ndĩrauma Sunday nĩ wagĩũka kũina na uma kũrĩa cukuru
na ukakorwo na rwimbo gima riu guku gatagati-ini utakinyite social media no akorwo na mwito ucio wa uini. Actually guku gatagati-ini ri no ndainaga bado. Actually ni tukoragwo kiria ri Kenya ino ri ni gukoragwo na kiria na ni muradi witagwo atiriri Compassion International. Compassion International. Acio ni andu aria tondu actually tutiumite background ya ati hotete uguo. Ni wakimenya maundu maria magikoragwo na kuu tene. Yes. Riu nio magiukire magituaya. Nio mathomithitie ina college na whatever. Na harakati-ini iyo ya guthomithia na kiri bado no mathomithirie kindu gigwitwo music na makatwara music festivals. Riu ti no thiaga drama indo ta icio riu gathie kuu ga perform ningĩ twĩ gakundi na maũndũ ta mau na to kũina kinya kũact na andũ. So in short we mũndũ wa tũheo? Niĩ kĩ maũndũ marĩa mothe maingĩ marĩa njĩkaga megemainie na kĩheo then. Nĩ ũinaga, nĩ waktaga, bado ndio ni DJ. Nĩ hũraga piano, hasa piano ndio higa umehũraga hingĩte maitho. Nĩ hũraga hingĩte maitho ngĩrũgarũgaga. Ndio ndiragũtambũrĩire. Piano ndio nĩmĩmithita wa brother. Nĩmĩmithĩte mũno actually. Alright, nĩamĩcokereirie. Ndũ, piano. Rĩu nĩgetha wĩingĩre industry-inĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wangĩrire naguo? Tondũ ũini woka rĩu thutha-inĩ. Korwo no ũririkane miaka iho mithiru kindu ta 2017. Yes. Itoĩ kana no ũririkane. Karwĩmbo ndainĩte. O gaku. Na ndainĩte gospel. Ndũinĩire ndũ nginya gospel? Niĩ njũĩ ka gospel. Na hĩndĩ ĩyo ndangĩkaina rĩ, actually karwĩmbo kau rĩ. Rwĩ YouTube? Kau bado ndiagekĩrire. No nĩ ndakainĩte. Okay. Karwĩmbo kau ngĩkaina rĩ, actually ndagatungire ndĩ form 4 tũkuhĩrĩirie gwĩka KCSE. Hau nĩho ndakainĩire atĩ nĩgetha Mwathani andirikane at least nĩũrĩgahe nĩekũringa kĩama ĩ. Tondũ ndaririkana ndũkũnjĩte ndwaharaga. Nĩguo ndithomaga ndiĩkaga atĩa ũnjĩre atĩrĩrĩ ona ngĩhoyaga rĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkũringĩka ndĩthime from E njoke nginya B. Actually niĩ ndahoya B mũno. Aja. Rĩngĩ wĩinĩte rwĩmbo Ngai akuona nĩ ũmũhoyaga mũno. Hau nĩho ndarutire rwĩmbo rũu rwetagwo arĩa othe mehokete Mwathani. Na mũthenya ũcio noguo ndathire ngĩhonoka mwaka ũcio wothe ndĩ form 4 ndahonokete ũru mũno. Ĩyo ko ĩkawaida. Rora mũndũ wothe rĩrĩa marĩkia kana kĩgeranio-inĩ cĩnji honokagĩra hau nginya agĩka kaũndũ nĩambaga kũhoya Mwathani Ngai njohere. Niĩ ndĩrakũũria ũngĩangorire nginya kanitha-inĩ. Ndakinyaga kanitha mbere ya andũ othe ona rĩrĩa ndahetwo nginya wĩra wa kuohaga macini. Ngathiĩ ngoha macini makakwara rũcinĩ ngĩ-intercession ngiuga ribacaika na andũ. Asante Yesu. Kĩrĩa makauga mwanake ũyũ ti-itherũ nĩacenjirie. Nginya moko oyaga igũrũ. Ũngĩangorire nduĩtie maru kũu. Ũngĩugire ũyũ matioaire na caitani. Caitani no matirĩ makorwo kĩrĩko. Twakorwo na caitani. Nice one. Haya, nĩ warĩkia kũhoya hau mwaka ũcio othe na warĩkia kĩgeranio kĩhonoko nĩ gĩathire na mbere? Actually nĩ gĩathire na mbere. Kana nĩ harĩkĩtie series result ciauma? Mwathani. Kĩhonokio nĩ gĩathire na mbere reke njuge ũguo. No harĩa hahokire hakĩhĩngĩca nĩ harĩa ndacokire ngĩingĩra kĩrathi gĩakĩ kĩa DJ. Waingĩrĩra DJ? Actually thomeire DJ school ĩtagwo Fine Tune School of Music. Director ĩtagwo Shiro. Kũrĩa gwa Shiro wa GP. Exactly. Kũu nĩkuo ndathomeire na actually hau nĩho ndambirie kũhana ta ndĩraregea mwena-inĩ wa ũhonokio tondũ ũmenye wĩgwĩtwo show handũ ndũkwamba. Ũkũhũra show okoretwo kĩrabu nĩ ũgwĩtwo kanitha-inĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgwĩtwo ĩtagwo atĩa ici ngurario na andũ icio ciothe Ũgĩkũyũ magongona mothe.
actually hau wĩra-inĩ ũcio sector ĩyo tũroraga mbeca. Rĩu andũ rĩu wathiĩ biacara. Mbeca ndũgũkĩaga. We wathiĩ biacara. No rĩu wĩ biacara-inĩ kũu nĩguo wanjirie gwĩtukania. Rĩu nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndetirwo ũcũrũ kũndũ na gũkũ ũguo mwena wa Mũrang'a kũ DJ. He kanda ĩinaga kũu one man guitar. Ona wetĩtwo wĩra ũtaniĩ ũguo ndetĩtwo. No rĩu kũrĩa warĩ DJ. Kĩkanda ĩyo ĩraina hau ũguo na guitar ĩrenjoyĩte. Arabu ũrĩa ĩraina andũ maihũire hau ũguo makĩdance. Ũndũ ũcio ũgũkenia mũno. Ũndũ ũcio ngĩigua wahutia mũno. Ũkĩigua nginya ngoro yarikĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgithi. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgithi. Mwanake wa kanitha harĩa mbere. Mwanake wa kanitha harĩa mbere. Rĩu ngĩigua kaũndũ kau kangucĩrĩria mũno. Rĩu nĩho ndekorire DJ ngĩambia gũikaranga ũguo. Kaigua ndambia kũruta tũciugo ũguo ngeturĩra kaũndũ ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2018. 2018. Na ndarikana wanjĩra cukuru wathiĩte 2017. 2018 nĩ rĩoka wathiĩ. Nĩ wetirwo kaĩra gaku ka mbere. Ũcio oka wambia kũndihĩria ũguo. Ningĩ ndĩrauma kanitha. Igongona rĩarĩ rĩrĩkũ? Igongona rĩarĩ rĩrĩkũ? Kũrĩa wathiĩte? Akĩoretwo arĩ ũthoni. Rĩu ndwambirie ũkĩharagania tondũ kũu no nginya kunde ya mwana kwĩre nyamũ twamĩkundire. Mũndũ wa kanitha? Actually ndanegeirwo hĩ ũguo ngĩrũkundwo. Warĩ mũthenya waku wa mbere kana nĩ wakoretwo wamĩhutahutia? Reke njuge ndwakorwo ndwarĩ wakwa wa mbere. Koguo nĩ gũcokeria wacokagĩria kũndũ warĩ. Rĩu rĩu nĩ kwĩririkania nderirikanagia tondũ rĩrĩa ndahonokire nĩ ndagĩte kũmĩiga. Ndwambĩte kũmĩtiga thĩ. No ndirikanaga ĩyo nĩ mehia nĩgetha ũhĩtũke kawĩra. Rĩu rĩrĩa ndakahutirie ũguo. Yes. Ndiamenire ngĩtia kangĩ. Kangĩ na kangĩ. Kangĩ na kangĩ. Ĩkĩra igũrũ rĩmbo nĩ rũcikire jamaa harĩa one man guitar. Yes. Na niĩ nĩ ngũire kĩharo. Rĩu ũrathigitha wĩ kĩrĩa? Already meciria nĩ mambire gũmathogothwo. Rĩu ona nĩ ũigananire. Wakuona andũ arĩa me harĩa ũguo. Nĩ ũragĩa understand ũrĩa ndĩrauga. Harĩa ũguo no nĩ marakũgucĩrĩrio gwĩ kĩharo. Oro nĩ magĩrire. Arabu nĩ wamenya nĩ andũ a kũu. Nĩ mona ningĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Wamenya DJ nĩ mũgeni. Kwanja rĩtwa DJ. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenya. Na ndĩrona andũ aya ũrĩa makoragwo. Ndona mĩaka ĩyo ya hau. Rĩtwa DJ rĩarĩ kĩndũ kĩa goro mũno na mũndũ watĩkĩte mũno. Ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ Kusema. Ndagũaga stage ngahũrĩrwo gĩcakũ ũguo. Nĩ hau gatagatĩ. Wewe ũgathigitha man. Nĩ hau gatagatĩ. No kũringana na ũrĩa ndagũthima nĩ wendete kuona indo ciaku mbere. Toka nĩ piano me hau mbere. Toka nĩ guitar kila kitu. Oka na one man guitar. Wĩ crowd man. Ndiagerie ngorĩ crowd harĩa ũguo mũhari ũrĩa wa mbere harĩa front seat. Nice one. Yes. Ndĩrona Jesse ingĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ta bomu. Ũkorwo kĩmĩtambũra kidogo. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis K. Mwangi. Arauga arĩ mĩtambo-inĩ na akauga Cyrus Gitman Geithĩka nĩ ageithio. Mũndũ ũgwĩtwo Kanjuĩrĩ in action wa Gĩthabai. Gĩthabai icio ndĩmũĩ mũno. Nake arauga nĩ oka ako ndani ya mitambo asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Muturi ako ndani ya mitambo. Naomi Thiong'o ako ndani ya mitambo asante sana. Ikira mitambo-inĩ na ndũkamĩenyenyo na hanini. Yang Shi pia ako ndani ya mitambo asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Maxine Spencer usia kule mwana wa US asante sana. Manchinary pia ako ndani ya mitambo asante sana. Manchinary bazu ucio yake ndio kiwagucĩrĩirie mũgithite. Oh Manchinary, oh the pianist. Ucio. Oh amĩhinya. Amĩkunyaga karĩra ta mwana. Ahingĩte tũmaitho ũguo tũrorongeirie kwa atheru. Kaũndũ ahingaga maitho kirona wei. Ũkona tota hivi no. Asante sana. Dada wangu nikawa kitengera na kale mitambo asante sana. Ako ndani sana. Thank you very much. Karoka Mpesa ako ndani. Thank you very much. Lini Mwasa ako ndani ya mitambo. Thank you very much kwa kama mitambo. Wabera waigira mitambo ni kuraigushia na gukomenti. Maũndũ mothe magĩkome very good and very nice. Emi Wailis pia yeye ako ndani ya mitambo. Asante sana. Ndĩrona jeshi nĩ nyingĩ njĩte. Jeshi itĩtwo nyingĩ piu piu. Asante sana. Mũndũ ũgĩtiza Karaja ako ndani ya mitambo akauga present. Asante sana. JDS Jogona ako ndani ya mitambo. Asante sana.
ndo ajeshira thina bina gutwirora na ndenda riri rutire rwimbo rwako kidogo rugithia kidogo usiru tuhe thabari ya rwimbo rwako kabisa tutingiriria rugano rwaku mwe twina ndagika nini muno koguo tukuhutiria rwimbo kidogo tucokere kugwetha twaririe maundu maingi asante sana very nice ukutikoge ukore mwago mutheri na gwikenera tabara tigine kweri mutha austriyo ngene Kanyogomana twina guest ogwitwo Gishman kana Gishman Mugai Gishman na no twine rwimbo digithio rimo na ndienda wana selector the music tuko naye hapa ni pianist ni DJ the musician unile kwa mweje nyui nena mopa wakanagiria stress nani ndiye digitora ma stress go dibudu wekeneri ugo budu chari mauru maigi budu we horeri muthuri wa andu aingi yes ndamona guku aingi amenya kuga muthuri wa andu aingi na mini nyingi no wagirio wo clarify wow athuri girago no girago ati ndo banire muno na basi eri hau rwimbo-ini ru nari agirago no ndamona guku uguo mari organize no ndamona guku uguo asante sana Lewi Ruda is dead ugo twaigira kwaririria rwimbo rwimbo rukuringana uria rukoragwo ruigao ni ndemano ni andu eraga uria kuri ni mundu uriku wakurakaritie muno nginya ugikira basi yake ni pathi iriku waugite no nginya umikire rwimbo-ini rwaku rwa tigithio rimo actually basi iria ndaugire ndingimitigana thutha hena basi kwiragwo iugaga atiriri niyo ndahutia hindi ingi mukiuga ati ni ndomba niwe ngirigwo kaĩ ndi ndomba mwari wa nyukwa kaĩ ũnyendaga na ndoendaga kuga ukae nayo kurumana aca actually no mundu ucio ni agũturithĩtie tondũ mũndũ ũcio wamwĩtie tondũ wa rĩrĩ mundu uma na kuria uma okambie ambie kunjite kibara ati tonda post gabica mundu ucio kĩrĩa Facebook ĩno mari Facebook ĩno no ndingĩgweta nĩ rĩu ati nĩ ũkũmũgweta comment ĩyo yaumĩte hau nĩgetha comment yaumĩte Facebook no ngiuga basi no nginya wĩkire basi ĩyo ngiuga no nginya ndĩmĩke arabu haya nĩ andurithirie mũno na ngiuga basi ĩyo ndigũmĩtigana thutha ngiuga nauga nĩ ndombanire na niĩ gũthiĩ ndĩmũrie kĩũria mundu ũyũ arauga nĩ ndombire nĩ mwarĩ wa nyũkwa awe mundu ũcio no amũcindũrire rĩu hau mbere iyo aina comeback agĩcoka ngĩmũria atĩrĩ hau nyendaga na ndũhotaga kuga na ndarĩ akwĩra na ndarĩ yani shoti nĩ kũmũgũtha no ũkamũhuha tondũ actually amenyerete ũkamũgũtha ũkamũria atĩrĩrĩ ndombire mũndũ wanyu kana mwarĩ wa nyũkwa ũgacoka ũkamũria atĩ ũkaũnyerete na ndũkĩhotaga kuga na niĩ ndingĩkorwo ũru na mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũndegaga enda kũmũmenya angĩkorwo ndĩweta comment hau uge niko ndani ya mitambo na nĩngũgoma hau mũndũ ũrĩa kuga ndani ya mitambo ndĩramenya nĩwe wĩna rĩu atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau na ndũramenya ndĩwe na ndũgĩkorwo comment thĩ ndĩrĩ ũndũ-inĩ wa Facebook na rĩngĩ ndiakomentĩte haha angĩkorwo nĩũramenya nĩwe ndauga ndiko ndani ya mitambo gĩthũthũmĩre kana nĩguo arĩ naguo ona no andĩke tondũ niĩ ndingĩkĩmũgweta okorwo hau na nĩmwarĩtie ona no ũkorwo ndĩramuona no ndingiuga nĩu actually rĩrĩa ndĩrathiĩ ngĩroraga koguo no hĩndĩ haha icio tirĩ bandu waku reke njuge ĩyo no ndarĩ ho ĩyo ndĩrarerorera icio tirĩ bandu waku no nĩ bandu kaithe thaa ici na ndĩrikorwo ũru nake ona ingĩmũgũtaga ndangĩhethĩnda no nĩ bani wakwa thaa ici bani ũmwe mũnene mũno asante na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ ta mũndũ agwĩcirĩtie ũru agacoka akona ũrĩa eciragia no nona nĩ rĩrĩ nona harĩa wambũririe kĩũria rĩ nĩ wacokire ũgĩũka na comeback kani ũkĩmwĩra ũnyendaga na ndũrĩ wanjũria na ũkĩmwĩra ndũkona ũru namo na ndikona ũru namo nice one thank you
ndona jeshi ingĩte gũkũ mĩtambo-inĩ wega ta bomu ndĩrona mũndũ ta Tata Monica arĩ gũkũ Tiza Karanja arĩ gũkũ Jerry S Njogu nako Daniel Mitambo nake ta mũndũ gwĩtwo Rehab Shee Von B asante sana ngona mũndũ gwĩtwo ng'ombe wa Kakamega akauga ko Dani sana ko Daniel Mitambo thank you very much Faith Wire akauga keep up the good work asante sana ngona mũndũ gwĩtwo Neil Neil Goma Ngarathake radio na rajona. Kwĩtwo magurare gwako matamuka. Yeye mashabiki ya nguvu. Asante za wetagwo Tez nĩngũkorwo ngĩgũthandĩka rwa mũndũ gwĩtwo wa Kioi rauga rwa Katiba. Asante sana maũndũ mothe magĩkorwo me very good. Filida wawe no Daniel Mitambo thank you very much. Heogire Tavasha ni Bail ama eta huyu. Bail Kavasha. Atia yako Daniel Mitambo asante sana. Mundu gwitwo Njoroge yako Daniel Mitambo thank you very much. Mundu akauga nie na nyumba yako yothe twego kuchone Teza ko Daniel Mitambo thank you very much. Maikara Mitambo no bere kura comment na gushare maundu mothe magĩkorwo very good and very nice. Asante sana. Ndi gwĩtio ni Kanyogoman himself. Twina mundu gwitwo Gishman na DJ the pianist, the musician, the maundu mothe tuko naye hapa Daniel Mitambo. By the way mundu ungi nayo iheo nyingi otai na twari nake ha ugwitwo J Boro Mutara J Boro ucio ni ndimwe muno. You are in him here the same place. Thank you very much. Na ke ndaigire na rugo tũrathiĩ ũndũ tũkarata tũraha ucio no maũndũ maingĩ ucio kana maũndũ maingĩ with at a time na nĩ mũndũ ũmwe mũndũ ũcio na maũndũ mangĩ mothe akorwo mabalancĩte mothe ũthiĩ ũhĩtana gũtirĩ ũndũ atigaga na thutha. Yes ũguo kũhana ũcio nĩ tũmabasi arĩrĩ arĩa nĩ wombanire ũkĩmũcokeria na agĩtuĩka bani waku nĩ basi ĩngĩ ĩrĩkũ nayo ũgĩte ndũngĩaga kũmĩtiga tiga ya ubani haya ĩngĩ tiga ya ubani yes ĩngĩ nayo njigĩte atĩrĩrĩ yes hĩndĩ ĩngĩ mũkiuga ũreka ũndũ kau ũrona ng'ombe Matiri kuga atĩrĩrĩ yes na kamũndũ gaka nĩ kanjuire njohi mũno ithao nĩ ũkũnjĩte in the first place through 2018 rĩrĩa wanjirie wĩra no wanjirie gũkunda actually gũkunda ndambĩtie tene nĩ harĩa ndambĩte gũtiga ndĩ mũhonoku ndahonoka kwĩ hĩndĩ wamĩkundaga rĩu ũmenye rĩrĩa rĩu ndacokereirie ũrĩa ndarĩ mũng'aru ona mũno makĩria rĩu gĩkĩokire yana atĩa no nginya ngĩthengirie hau no nginya kembe kana gũthiĩ ngĩkurumaga kana ti ona andũ igana no makũhe wĩira ha ũguo arĩa twacemanirie nao na kũu ũguo ta mũndũ ũgwĩtwo tiga gũtũhe stories ciaku ciothe naĩ yes nĩ kĩbungo kĩrĩkũ ũiguaga gĩkũhutĩtie kũrora no nginya ũngĩakĩgwetire nakĩo gĩbungo kĩu kĩngĩ kĩrĩa kĩatũmire kiuga kĩu gĩbungo kĩtigũgĩtiga na thutha yes nĩ gĩkiugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩho gĩa gatatũ kiugaga atĩ ndiragĩririkana wega no gĩbungo kĩu gĩkĩarĩ ndaugire ndigũgĩtiga na thutha yes ndigũgĩtiga na thutha tondũ kĩu onakĩo kwanja nĩ andũ kĩarĩ na andũ aingĩ mũno nĩ kagurubu ka andũ maragia ũhoro wĩnjirie andũ makwaragĩrĩria ico manjaragĩrĩria maikarĩte handũ na hĩndĩ ona tondũ maranjarĩrĩria thĩ hau na matiramenya ndĩretua kĩ ndiraigua ũgĩtua kaingĩ niĩ tondũ kaingĩ rĩmwe ndathiaga na earphone thiĩthikĩrĩte earphone rĩmwe mũthenya ũmwe ngĩkiuga nĩngwĩkĩra earphone no ndigwĩkĩra rwĩmbo yes nyambe njikare gatagatĩ tondũ kaingĩ twathiĩ njĩkĩrĩte earphone rĩ nĩ maragia hĩndĩ ĩyo ndiraigua no tondũ njĩkĩrĩte kĩ njĩkĩrĩte rwĩmbo yes mũthenya ũmwe ngiuga ndigũgĩkĩra rwĩmbo no ngĩtua bado hena kĩ hena rwĩmbo ngĩthikĩrĩria ũrĩa marauga tukĩrĩkia story hau ona ndiamerire ũndũ no cugui yakwa ndathire wĩra kanyamũ ngĩoya karamu na ibuku yes
kĩrĩhungo kĩgima. Iyo ndibe uma ukamikirwa kanyamu. Ndahara kanyamu. Actually o hindi. Ndathia handu ndathie kana ndaigua kaundu ndauma na gĩbungo kĩngĩ. Rwĩmbo rũrũ tũrugĩte ihinda rĩigana atĩa nginya ũkinye kũrũrekereria? Actually rwĩmbo rũrũ tondũ tarĩu maũndũ ta mau ma mũtwe mwega rĩ mambirie ndaingĩra online njikarangĩte ta mĩaka ĩigana ũna. Ta mĩaka ĩigana ũna kũringana na ũrimũ ũrĩa ndapostaga andũ makanjĩra Jackie Chimani nĩwagũrũkire ndũrĩ mũtwe mwega. Actually rwĩmbo rũu ndĩrũikarangĩte ndũngĩkahĩa tondũ ũmũthĩ rũkarugwo haha rũciũ haha. Tondũ actually ndambĩte kũruta basi ya kĩrĩa tondũ muga ndirĩ mũtwe mwega. Yes. Ngĩamba ngĩikara ũguo ngĩhorera. Yes. Rĩu rĩrĩa ndambirie gũceranga ũguo rĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũcerangi rĩ rĩu nĩguo ici ingĩ ciambirie gũka. Tondũ nĩndirikanaga ngĩruta ndirĩ mũtwe mwega rĩ rĩu basi ĩyo yokire in the year 2020 nĩguo ndandĩkire basi ĩyo. Basi? Ĩyo. In the year 2020. Ĩyo ya mbere. Ya mbere? No warũiciragia mĩaka ĩyo hau thutha ũguo kana? Ndathiaga rĩikaranga handũ ngambi kũinana tondũ mugaga ngambi kũina ũguo. Rĩu nĩndarigagwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndakĩndete akĩendaga basi ya mbere rĩ icio ingĩ cikuma kũ. Igoria gĩkaina kĩire no nĩgũthiĩ na mbere na kũina basi ĩno. Rĩu nĩyo ndathire ũguo rĩu rĩrĩa nĩguo ndakwĩra rĩu ndambirie gũceranga ũguo ndathiĩ ndaigua kaũndũ ngoka ngagathondeka ngona nĩ karoka ũndũ actually kaũndũ kau goka ona ndiakomaga gũtinda ngĩgacokerithia kinya karĩingĩra mũtwe nginya rũkĩnyita kinya rĩu karĩtonya mũtwe na rũingĩrane na basi ici ingĩ tondũ nginya rũkĩingĩrane. Rĩu kiuga ndĩcithondekete ũguo gwa kahinda we tondũ actually rwĩmbo rũrũ thaa ici rĩ rwĩna mĩeri 3. This is actually nĩ mĩeri 3. Arona mĩeri 3 tondũ ngĩrora basi ya mbere ndamĩrutire 2020 na rwĩmbo rwĩna mĩeri 3. Rĩu rĩrĩa ndarutire basi ya mũico rĩ basi ya mũico tondũ ndacokire ndaruta basi ya mũico ngĩikara tarĩki cigana ũna igadi tondũ actually ona ndarĩ na guoya gũthiĩ studio ndigathiĩ kũu producer ambie kũnjũria rĩrĩ icio ndĩraida rĩandũ ndĩraruga kana nĩkĩ. Nĩ mũthenya ũmwe ndaikarire thĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndaigua kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩroka kĩ rwĩmbo rĩ ke ndĩihũrie rũnyamũ ũkĩrũigĩrĩra. Na ndĩona kĩũria na ndahoire ya producer ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ndĩna karwĩmbo akĩnjĩra ũrenda gũgakaina rĩ ndiamwĩrire kahinda kanene ngĩmwĩra ta thikũ igĩrĩ ciroka tondũ ndirikana ndathire on Saturday tondũ ndathire on August date 5 nĩguo ndathire studio ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra rwĩmbo kũu. Actually ndirikana ona tũkĩrĩkia kũina rwĩmbo rũu twambire gũtheka na producer. Rwĩmbo rũu rwĩmbo theri twambire gũtheka. Producer nakwĩraga hĩ hau no amatema mũno rũticiugwa kũrũngire. Actually ona ngĩkwĩre rĩrĩa ngeririe mũno tondũ nĩanjĩrire rwĩmbo rũu ndĩrũbangĩte wega ũrĩa kũrĩ na akĩnjĩra kĩrĩa at least nĩrĩgĩire practice ndĩrahota kũrũina hatirĩ handũ ndĩracita ngĩrũina kĩ kana kĩ akĩnjĩra nĩ rwega na akĩrũhetũkia nyamũ ngĩinũka nayo. Rwĩmbo rũu ũtanathiĩ kũrũina ndikarĩgĩrwo mũthenya wa mũthenya mũndũ ũgĩtwo Gitchman kana DJ kana pianist ekaga mothe ũtanathiĩ kũina rwĩmbo rũu kana ũtanagĩa ũguũrio wa rwĩmbo wainaga rwĩmbo wone mbeca kana wainaga rwĩmbo ũkene kana wainaga we mũngorore waku warĩ kĩ ũkĩina rwĩmbo? Njambe gũcokio thutha hanini rĩ toguo ndakwĩra nĩndakoragwo ndarĩ na guoya wa gũthiĩ studio tondũ niĩ marengo makwa matiarĩ mbia
Ugora ko yadari na gwa ko studio. Yes. Muthenya wa mwegi ihuria. Oh, ogithiginya kuo. Kiugare go thi studio. Ihe. Na no go dekire. Yes. Achi ngithie ngiruta rwimbo rwakwa wega. Gicoka gitumira andu maigana na mathikiririe. Ndo nginya wambe tumire jesi gukoma mbere. Nĩgetha banjĩre kana nĩ rwega kana nĩ wana ndaruta kana kĩ. Actually nĩ ndirikanaga he mũndũ ndatũmĩire. Yes. Nĩ my cousin nyendete mũno. Wĩtagwo Bill Kabunya. Ndamũtũmĩra ngiuma mũrango wa studio rĩ. Yes. Ngĩkinya mũciĩ rĩ. Ngĩigua nginya rĩrĩa tũthire kĩ media-inĩ. Ũrĩ rũcambacire. Nĩ rũcambacire. Rĩu nĩho ndakinyire ngĩkinya mũciĩ ngĩambia kũhũrĩrwo nĩ andũ. Tahingũrĩra kũndũ fulani, tahingũrĩra kũndũ fulani. Ngĩrigũka kũrathiĩ atĩa, kũranjĩra hingũrĩre njĩke atĩa. Rĩu no ngĩkinya ũguo rĩu ona ndakorera gĩthira. Ngĩigua kũu. Aya, nĩkanjitie gũthiĩ kinya mĩtambo-inĩ. Nyambire gũthiĩ mĩtambo-inĩ rĩu. Nyambire kwĩigua kũu. We, niĩ ona ndietĩkagia atĩrĩ. Ndambire gũikara ũguo ngĩamba ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũcio no Gĩchimani. Ũrĩa njũĩ. Kanũ. Tondũ rwathire redio-inĩ. Radio-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo menye tũtiarĩ video ĩyo nĩ audio. Ndaringa rwambere rũgĩtire audio. Iyo audio warutĩtaga mbere kidogo mbere. Nĩ ndambirie kwamũkĩra thimũ. Ngĩambia kũnja iya kumbe ũrarĩ serious tondũ akĩũrĩ ngiuga kaũndũ andũ matinjaga ndĩ serious. Ũguo ugaga ndũrĩ mũtwe mwega. Rĩu manjĩraga rĩngũ. Rĩngũ rĩu moraga itarĩ mũtwe mwega. Rĩu ndamera kaũndũ. Yes. Matikaiyũkagi ũguo no matikona until they see. Mauga mũndũ ũcio no wa njamba. Stories are njamba. Rĩu ndatherire ndĩrathiĩ studio akĩoya ndarikana ndakinyire studio ũguo ngĩamba ngĩhũra gabica. Ndĩ harĩa ũguo microphone-inĩ ya kũrekondi. Ngĩamba ngĩgaposti ngĩandĩka something cookie. Makĩmenya kana kũrĩ ũndũ wĩreka. Ngĩambia kũnjĩra hizo stories za njamba sijui nini. Kumbe ona ũtukũ ũcio rĩu nĩwagĩthirire magĩambia kũnjigua video-inĩ. Na rĩu wĩ cerebu? Rĩu ndĩ cerebu rĩu. Nice wĩ public figure. Asante sana mũthenya mũthitha Gishman na maya kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria. Rwĩmbo rũrũ rwaku wĩho kũringana ũrĩa warũtarĩria maũndũ maingĩ marĩa wanekwo marĩa wanerwo marĩa wanaigua maũndũ-inĩ maku. Hihi kaũndũ wothe kagwetirwo gagĩgũtura no kĩremwo gĩkagweta. Kaũndũ igua ona ndũngĩakagwetire no nĩgagũturire. Niĩ karĩa akĩorĩrie ũrĩa ngwĩria niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ. I know, nĩnyuo njĩrire ũguo. Niĩ maũndũ macio mothe ndirĩte rwĩmbo rũu rĩ nĩmandurire no ndikoragwo na ũru namo. Mau mothe? Mothe. He karĩa waremirwo kuga. Tondũ ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu maugaga nĩ ndemano theri. Actually that is ndemano. Kuma gĩthumo kĩa mbere nginya kĩa mũico. Nginya gora. Maugaga nĩ ndemano. No ndirĩngarĩ atĩ. Rwĩmbo rũu kwĩ mũndũ wa kũ-backup rĩ. Nĩ ona ndiendire backup tondũ wa rĩrĩ nĩ he mũndũ mũngĩthiĩ nake nĩ niĩ akĩorerie ndina rwĩmbo ngĩrana karĩ ndĩrera. Nĩ ndoneka karĩ ndĩrera ningĩ mwambie kũrũa haro studio-inĩ. Ũndũ mũrarĩkia nginya gwĩka atĩ. Nagire reke nyambe ndĩrĩte Badman gũtarĩ backup. Yes. Rĩu Gishman nĩgetha gĩtũndĩrona gĩthiĩte gũthiĩ enda ũgeithie njeci ĩno yaku ũmendithĩrie ũtukũ mwega ũmere kũrĩa mangĩkuona kũrĩa mũngĩcemania tondũ ndĩrona njeci yũkĩte kwa ũingĩ. Asante sana. Rĩu ngwenda ũgeithie njeci ĩno ũmĩre Gishman kũrĩa onekaga ekaga atĩ ũmahe namba getha maũndũ mothe magĩkorwo me very good. Nĩ kwĩ mũndũ ũkenagio nĩ rwĩmbo rwaku no namba yaku ndarĩ agĩa access. Aiguagwo ndigithio rimũ. Rĩu arigagwo atĩrĩrĩ hingi twathi ndĩmũgeithie njĩra ndigithio rimũ. Ecio nĩ kũmuruma nayo wamũikiria gataito ka rwĩmbo. Rĩu wewe ũthĩ maheka namba. Getha maũndũ mothe magĩkorwo me very good and very nice. Mwĩroreri wakwa. Yes. Nyambe njokie ngatho. Gũkwa Njũng'o. Rĩrĩa mwatwarana na ithuĩ. Yes. Njoke ngwĩre niĩ njĩtagwo Cyrus Gĩchũhĩ Mũngai. Narĩo rĩtwa rĩa ũcani
njĩtagwo DJ Gichman. Asante. Ngoragwo ndĩ DJ, ngoragwo ndĩ mũini, ngoragwo ndĩ mũthaki wa kĩnanda. Na reke njuge ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩtĩagĩra mũno tondũ mawĩra macio mothe nĩmo ndĩagĩra kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Very true. Actually nyambe ndambũre andũ maigana ũna. Ndũkage gũtambũra njeci ndĩkaye gũthiĩ gũkũhũra. Ta mũndũ ũgwĩtwo Anne mwarĩ wa Kariũki. Ũcio kwa ndagĩtarĩ atwĩrorage ekũrĩa mwena wa USA. Aish, nĩ haha mĩtambo-inĩ. Somebody in the USA is here. Nice one. Yeah, na mũndũ ũgwĩtwo Jerry Njũgũna nake atwĩrorage ekũrĩa mwena wa Gulf. Na mũndũ ũgwĩtwo Rahab Shee, Tata Monica wa Gĩtengera. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Rose Jerry nake ekũrĩa mwena wa Diaspora. Asante. Na my cousin ekũrĩa mwena wa Dubai etagwo Mary Kamunya. Asante. Ya Thũmbĩ na mũndũ ũgwĩtwo Fred King. Thank you very much. Na mũndũ ũgwĩtwo Njũng'wa ya Kuno kutolego Njũng'wa Diaspora. Yes. Yeah, Njũng'wa Diaspora TV no hekuo. Thank you very much. Yeah, acio nĩ andũ ngoragwo hete gĩtĩo mũno. Asante. Tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno. Thank you. Kinya ndingĩriganĩrwo nĩ mpũa wakwa. Aya, you have a mpũa? Yes. Na ndiĩ kana nĩ ngũmũtambũra kana nĩ ũgũthiĩ hara ya mĩtambo. Ũcio rĩ mũtambũrithie kũrĩa mĩtambo-inĩ. Rege etagwo Mrs. Gichman riganĩra ina rĩtwa nĩguo na tũrehe ngũĩ gũkũ. No actually haha mũtambo-inĩ. Thank you very much. Yes. Ndikwenda kũmũgweta ndakambie kũingĩrwo nĩ tũmũndũ tũtũ kũrĩa. Ndirenda ngorwo no na wewe ũrĩa ũkoretwo. Mwenda kũhe rwĩmbo rũngĩ. Thank you very much. Let's you know do acho agĩkorwo gĩtambũra. Ndĩ mwĩre ndamũgeithia mũno. Asante. Mpũa wakwa nĩ ndĩmwendete. Asante. Na rĩthengio mũndũ kũhe rũthakire rwa kũrũra hwaĩ-inĩ. Thank you. Ingĩ mayaga rũtha rwa kũrũra hwaĩ-inĩ. Asante sana. Matandora mathite gũthiĩ na hende ndona makorwo maingĩra mĩtambo-inĩ ta Maradasha aingĩra mĩtambo-inĩ. Asante sana Masimwanike vingĩ ndani ya mĩtambo. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Chic Justin amaingĩ ndani ya mĩtambo na Radio Thũmbĩ. Asante sana nĩ inyuĩ njecire mwako mũkĩingĩra mĩtambo-inĩ wa Boabosa kũrĩa mwena wa Germany. Asante sana ndwa gũkorwo ũkĩingĩra mĩtambo-inĩ mathaa mathite gũthiĩ ta bomu. Yes. Ndona tatambura mũndũ ũgwĩtwo Anne mwarĩ wa Kariũki. Asante sana akauga ũtagĩkoragwo tha mũthĩ nĩ mandũrĩ naguo tianga kĩ ndĩrona maũndũ me very good. Nĩmambia kwĩyuga. Yes. Rĩrĩ njeci rĩingĩra rĩrĩa tũrenda gũkorwo tũgĩcomoka ndĩrona maũndũ me very good. Kana tũmonge ndagĩka ingĩ cigana? Tũmonge ndagĩka ithano. Ndagĩka ithano. Ĩtiguo? Kwĩ kaũndũ kangĩ ũkwendete kũmera ũtamerĩte? Kaũndũ kangĩ nyambe njoke ndĩmere atĩrĩrĩ. Nyĩmbo ciĩkuo nyingĩ. Nyĩmbo ciĩkuo. Tweterere, tũthiĩ na mbere na gweterera. Ciraikũrũka ũguo. Actually rita rĩrĩ ndĩramainĩra ciothe. Gospel. Rĩu msimamo waku nĩ ũrĩkũ angĩkorwo kũina ciothe nawe? Kana we bata nĩ rĩu kĩheo rwĩmbo rwĩgũka ndũkũrũhingĩrĩria. Na ciũkaga ciothe o ta ũrĩa ngwĩrire ndambirie na gospel. Ndamenya rĩu message ĩgũka yakwa ndiũragĩra. Nĩmere nyĩmbo ciĩkuo nyingĩ. I still need your support. Yes, very true. Na nginya kũrĩ mwena ũguo wa YouTube. Ũthiĩ search DJ Gichman. Yes. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ndigithia Yurimu. Ũthiĩ like. Yes. Comment. Share. Yes. Na subscribe. Matikarĩrwo gũsubscribe. Ĩni. Yes. Na namba yakwa ya thimũ nĩmanengere kana ndigere nake. Okay, angũhera namba ũnyue cai kũ. Namba yakwa ya thimũ ĩyo ũnyite nayo no ũhũrire no nyandĩkire SMS no nyandĩkire kinya kũrĩa mwena wa WhatsApp ona no ũmĩhũthĩre ta namba ya M-Pesa. Yes. Nĩyo 0725 824 803 0725 824 803. Njokerie andũ a diaspora ngatho mũno. Yes. Tondũ rwĩmbo rũrũ rwa mbere nĩmanyitĩrĩire mũno. Nĩmagũsupportire. Kinya rũgĩtuĩka nĩ rwa kũrĩkĩrĩra kinya video na whatever. Yes. Na andũ aya me gũkũ ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Yes. Tondũ ona nĩmanyitĩrĩire na njĩra nene. Nĩmani inspire makanjĩra Gichman you are doing good. Yes.
keep shining. Yes. Tutu tatu turia tuikiraga mundu hinya. Hau nima. Koguo in short rwageria kuga atiriri ona waruta rwimbo ru no wagire na andu maikire atikiria monde ni rwega andu ni bonire ni rwega aciarera ro marumite guti macokirie guoko ni macokirie guoko na makinjira atiriri ni thengie ni gutwira tuhijio ni maitu koguo na maikia wa magutha ngujo makinjira no makwamukirire Gikimari. Roga ni warirwo muto gucokaniriria ciugo ici ciothe. Agwenjura gaka baba. Ohore haki. Laizwa ndio raje ciro eroka ndio na mundu gwitwo Marion Johnson akauga horo wanyu asante sana. Na mundu gwitwo Mel Kamunya akauga kore gaka. Ngeithia ngore yo mundu. Asante sana. Mundu gwitwo Chief Justice akajira ngeithiria mundu gwitwo Salimia Kiana ukimuona. No nginya demugeithie ndamuona no nginya demo if. Jeni kama pia yako ndani ya mtambo. Asante sana. Jesse ukita guko ta bomb. Amaudo mai guko very good happiness. Ugenda uko giteithiria mundu gwitwo Gichman. Ni namba yake ni 0725824803. Niyo ndamwikira au screen ine. Nigetha mwiko mugika kindu gitagwo support him. Na ni njitao Kanyongo Man himself ni tukao tukihofa indo citagwo live stream itofa PA ungikona igongona riothe ithu no ukorwo tugiguteithiriria ukonya Kanyongo Man himself. Namba yako ngukorwo ngigwikirira hau mitambo-ini nigetha namo maundu maikome very good and very nice. Namba yako ni 0702919303. Hihi no wende ukorwo uka nginya uko mitambo-ini ringi wi muini hau ona ungikorwo wi kundu gukorwo tugiguconnect no ukorwo ukiingira mitambo-ini haha tukorwo tukionana emwe kwa emwe. Namba yako ndakora ni 0702919303. Maundu mothe maikome very good and very nice. Guko kwa Jungwa Diaspora Media Max na kwa Kanyongo na maundu maikome very good and very nice. Asante sana. Lero mundu gwitwo Jabi wa shosho naka ri mitambo-ini. Asante sana ndio ndo waikira mitambo-ini. Na ukiaga uko kienyenyia mitambo. Asante sana. Uko ndio na andu mefiti. Mundu gwitwo Jeni kama unakira ugatirire ngomixite ta bomu. Kaniro gaka. Baka ya leo watu bagotite. Aya. Actually, radio ne gubisite muno. Na mundu ndari gari radio kwenda guthi kuhurwo. Ithu ari kana kugira time ndiranda ojire. Actually, ndauma haha. Yes. Niwerie kuigira ya mbere. Ego ya. Ninga yetugeke kayetugetago nimu. Nimu nake akwenda atia. Nimu nake bado akoragwo kuri thera ya diaspora. Nimu irenda mugeithia muno. Haro ni yathira na kayitu kangi getagwo Tracy Test na kangi getagwo Kari Kamurana. Asante. Mageithike muno. Asante sana. Mundu gwitwo Frida Waweru ona kenda kiri mitambo-ini akagwa President Kamakawa. Frida Waweru. Ndenda njurie kiuria twi aho gutha ici twi comment tha ici turacagua ma comment he mundu ya comment ini wana gucindura. Okay, go mundu zirage tuika best yaku hakuhi. Actually ororia warajindura muno niwe murata wakwa wa hakuhi. Na ucio ndingĩmũhitha. Ucio aigua ngĩnjĩtaga kwareri. Ucio no arahire basi rĩko ya rwĩmbo. Ucio ngĩci yake nĩ special. Azali athadiri. No tuko tuli arata muno. Uti kindu kia riri. Agiko he kindu gitureaga hamwe. Ndio rimocio na docio. Yes. Heni. Asante sana. Mundu gwitwo Wambugu wa Kadungu akauga ako inda. Asante sana. Mundu gwitwo Jeni Kamau ogo ndani ya mitambo ni hindi ndaumira wira ucio ni Marion Johnson. Asante sana. Jesse mwitore tafari atiki ne kwedi mutha rugutikugikwa Jungwa Diaspora Media Max. Maundu mothe maikome very good and very nice. He mundu